Riu Wangechi wa Kariuki nĩarĩrĩirie mĩcango ya mbeca ya online ĩrĩa ĩkoretwo kuo for quite some time now, na kuonania kwa gũkenio gwake nĩ ũrĩa rĩu maũndũ makoretwo magĩtwarithio. I'm sure nĩũrakorirwo ũkĩigua case ĩrĩa ĩrahappenire gũkorwo arĩ con, where people ended up to have been conned. Story ĩrĩa ya Agnes na mwanake ũyũ, kũrĩa makorirwo magĩcangĩrwo na nginya magĩtwarwo expeditions Masai safaris, magĩtwarwo vacation expeditions Masai safaris, na andũ nĩmakoretwo mamacangĩra, only for it to turn out to have been a con. Mũirĩtu Agnes nĩwe ũreyumĩririe na kuga atĩ it was all false. No mbeca nĩmakoretwo magĩcangĩrwo kama kawaida, o ta ũrĩa andũ makimenyerete mareherwo a needy case nĩmakoragwo makĩyumĩria na namba nene mũno na gũkorwo makĩmacangĩra, only now for this case to end up to have been a con. Na Wangechi wa Kariuki nĩonanĩtie kwa gũkenio gwake nĩ ũrĩa andũ mahũthaga mbeca so blindly, more so the Kenyans in Gulf. Acio nĩo macontributaga the hugest amount gũoka nĩ mĩcango ĩno. They send the largest amount, the largest percentage ikoragwo yumĩte mwena wa Gulf, the Kenyans living in Gulf. Na Wangechi wa Kariuki nĩakorwo akĩmeta mũcemanio na kũma-question akĩmoria kaĩ karĩki gĩkĩ meragwo, what is it that makes them give out their money so easily, their hard-earned money, to a pastor or to whoever is spearheading this mchango. Akĩmoria karĩ atĩa meragwo nĩgetha magatuĩka convinced na gwĩtĩkĩra gũtũma mbeca ciao mathithinĩire, mbeca mathũkũmĩte na ruo rũingĩ mũno, magetĩkĩra gũkorwo magĩcitũma kũrĩ mũndũ ona matoĩ, na ti rĩmwe kana merĩ, magatũra matũmaga mbeca atĩ nĩ contribute for these online contributions, no for them to end up getting conned, na mwisho makarĩkĩrĩria na kũrĩra maithori atĩ nĩ makonwo, atĩ nĩ matunywo mbeca ciao, nĩ mahenio. Na Wangechi wa Kariuki akamoria kaĩ meragwo atĩa nĩgetha metĩkĩre gũtũma mbeca ici ciao, mbeca mathũkũmĩte na ruo rũingĩ mũno. In fact, they have gone outside country looking for greener pastures, looking for better jobs, na magacoka magatũma mbeca ciao mathũkũmĩte na ruo rũingĩ ũguo, magĩtĩkĩra gũtũmĩra a pastor kana whoever is spearheading the contribution, magĩtĩkĩra gũtũma mbeca ciao. Na nĩakorwo akĩma-caution mũno akĩmera they need to learn their lesson, tondũ mbeca ciĩruo mũno mũndũ akonetwo. Na nĩakorwo nginya aki-engage mafans ake through her social media pages akiuga, nyinyi watu wa Gulf na wenye who travel out to work, wacha niwaulize, how do you get convinced to send all your hard-earned money to a pastor or to whoever? Ebu tuelezee how and why. Then unakuja kulia kaĩ mwĩragwo atĩa, have you ever been conned and by whom? Na of course mafans nĩmakĩyumĩria gũcangĩra ndereti ĩno makiuga onao nĩamakuona ũrĩa andũ merutagĩra gũtũma mbeca ciao, mbeca mathũkũmĩte kũrĩ mũndũ mataramenya, these online contributions, and only for them to end up getting conned. Na nĩmaĩ condemn these online contributions, na andũ makĩrwo makĩhũge mũno. Maria Daniels akiuga, good question, especially women. Evelyn Peters onake akiuga, I was thinking the same, I've never understood vile wao huambiwa. Lucy Gathi akiuga, it is called brainwashing. How some people do, I don't know. I think when you are desperate, you can do anything. Onake Moses Ray akiuga, good debate here. Beth Mwangi akiuga, me hata story kaĩ sad aje, I ain't sending no one my cash. Ciakwa ciĩna ruo thikũ ici ta nderu cia iniũrũ. Nake Wanjiru akiuga, naivety taken advantage of. Wangechi wa Kariuki nake nĩagĩkorwo agĩ-caution andũ mebarĩrĩre mũno na meyende, matige kũhenagĩrĩrio o ũguo ta andũ matanogeire mbeca ciao, more so andũ a Gulf, akĩmera this should be a lesson to them now. Ũguo marakorirwo magĩkonwo, ũguo marakorirwo makĩhenio, na marakorwo magĩtĩkia na story ĩyo ya Agnes, only for them to end up getting conned. Rĩu mehũge na mathome na experience ĩyo ya Agnes, they should learn their lesson, na matige gũkorwo magĩtũma mbeca ciao o ũguo, it is their hard-earned money. Mũndũ atĩye thigino yake na ndagetĩkĩre atĩ tondũ it's a pastor or a celebrity doing the online contribution, matigetĩkĩre gwĩtĩkia mũndũ o ũguo. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.